Kwe mundu wanyitirwo ni mutego na ni aremirwo ni gwitegura mutego-ini ucio, riu agituraga mutego-ini no ndari ona mundu wa kumwira atiriri we ni uri mutego-ini kana wi giterenge-ini na ni waremirwo ni kwiruta. No nyende gukwira atiriri muthenya wa umuthi ri nigetha uhonio ri no nginya wambe umenye atiriri ndina murimu muna na witikire thiini waku atiriri ati we wina murimu ucio nigetha witikire kunyua ndawa nginya urikinyaniria dosi haria dosi irithirira niho urihonera murimu. Koguo muthenya wa umuthi no nyende gugutara atiriri he giterenge-ini waingirire ni waingirire mutego-ini fulani no turaga mutego-ini ucio no wiciragia atiriri ati no muturire urathii na mbere ati ucio niguo mutugo wa muturire. No nyende gukwira atiriri muturire uria uraikara ri no ko tiguo muturire waku tondu warora aria mwaciaranirwo nao aria mwareranirwo nao ni matengatengerete gugukira ni marathimitwo gugukira maundu mao ni mathiite wega no karigwo atiriri niki nie ukakiuga atiriri ati Ngai ni wa andu amwe na ti wa andu aria angi. No nyende gukwira atiriri ni mutego waingirire he giturenge waingirire no nduri wamenya no ungihinga maitho guo wicirie keri no umenye giturenge kiu waingirire ri nikio kiriku na hindi ria wamenya wi mutego-ini ri either ni wirutaga kana ukarutwo ni mundu waremwo ni kwiruta ukera mundu atiriri ruta mutego-ini uyu na mundu ethaga mundu wina authority mundu ndungata ya Ngai na ndungata ya Ngai kũna igakweheria giterenge-ini tondu andu aingi muturire wao urugamite na urugamite ni tondu me giterenge-ini manyitirwo makiharuka giterenge-ini o mecirĩtie atĩ mathiĩ kũrũma mbembe o ta ũrĩa kanyoni gathiaga gecirĩ kahenereirio na mũcere kana kahenereirio na mũtu gathiĩ karũmarũmĩte gagacoka gagekora nĩ kaingĩra gĩterenge-inĩ. Ũguo noguo wahenereirio na kamũtu kanini kana na kamũcere ũgĩthiĩ ũrũmarũmĩte ũgĩcoka ũgĩkora gĩterenge-inĩ na rĩu nĩ waremirwo nĩ kuma. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no wone gĩterenge kĩrĩa ndĩraria ũhoro wakĩo nĩ kĩrĩkũ mũtũrĩre-inĩ wakĩo na nĩkĩo gĩakwohire na nĩ waremirwo nĩ kuma hau gĩterenge-inĩ tondu ugaga atiriri ũyũ nĩguo mũtugo wa mũtũrĩre wakwa. Rĩu ndoka gũkũruta thĩinĩ wa gĩterenge kĩu ndahũthĩra hinya na maguta marĩa ndaitĩrĩirio ngũruta thĩinĩ wa gĩterenge kĩu ũhingũke maitho nĩ tondu wamenya wĩ gĩterenge-inĩ nĩ ugaga rĩu nĩ ngwĩruta na ndaremwo nĩ kwĩruta nĩ ngũthiĩ kwĩ ndungata ya Ngai nĩgetha ĩkorwo ĩkĩnduta thĩinĩ wa gĩterenge. Na no nyende gũkwĩra thiri atĩ mũthenya wa Friday kuma rũcinĩ rwa thinacara kũrĩa kamũtĩ-inĩ nĩ tũkoragwo na Huduma Friday na andũ arĩa me gĩterenge-inĩ rĩ nĩ marutagwo iterenge-inĩ. Angĩkorwo we wanakorwo wĩ gĩterenge-inĩ rĩu nĩ ndakũhe thiri atĩ mũthenya wa Friday no ũke gwitũ kanitha-inĩ kũrĩa kamũtĩ-inĩ na ũcemanie na ndungata ya Ngai na nĩ atiriri ma no ũkaima gĩterenge-inĩ naguo mũtũrĩre waku ũhũthe. Hihi kamũtĩ-inĩ ĩkoragwo kũ? Ĩkoragwo kũrĩa Kiambu Road waumĩra handũ hetagwo Kist. Waumĩra Kist ũrore mũkĩra wa bara wone kabara ka Maramu ingĩra nako nĩ ũkuona kanitha wa Priesthood kamũtĩ-inĩ ũtungatagĩrwo nĩ Bishop Mwangi Zakayo. Niĩ naniĩ ngetwo Pastor Makome Pilot. Ngai arokũrathima na makĩria Ngai arokũruta gĩterenge-inĩ na Ngai arotũma ũmenye wĩ gĩterenge-inĩ nĩgetha ũhote kuma kana nĩgetha wethe mũndũ wa gũkũruta tondu mũtũrĩre waku no nyende ũkĩagĩra na maica maku mangĩagĩra ona niĩ no ngene njugage atiriri nĩ ndagũteithirie na gũgũtara naguo ũtari wakwa ũgĩkwerekeria mũtũrĩre-inĩ mwega. Ngai arokũrathima na maica maku marogagĩra.